tugaga atiriri ati Jehova ungitindaga ukiroraga mawihia maitu ri no ucio ungirugama gutirio no mwe actually gutirio ginya we muthikabu tigate ginya nie ginya ithe wa maroho maitu ndangirugama ginya pu nona ginya ithe wa maroho maitu ndakuria atiriri mundu wothe ungiuga muthingu guku aya maratuthikiriria ndi mundu thiaga kioro na akaga gukinungia no agikorwo ekaga uguo aria angindira mekaga as long as ni uri kanungo thiini waku kanungo uri mundu wa kawaida as long as ni wingiraga kioro guo kirene ugakinungia mundu wa Ngai we nduri muthingu na ndungithinga we tukaheo muoyo wa tene na tene ni undu wa Ngai gutuiguira tha hena mandiko migaga atiri tona ndikire muthomu wa mori thengio mutungatiri ati Ngai ni munene no ndatiagira mundu ono mwe mauthi tondu Ngai ni atwendete na atumbire na weaknesses citu oguo tuhana kengwire umuthi Ngai angiuga ndugukoma na mundu ona wirumu na ni urihite Airbnb gatingiukira ni ndera we winuke muconoku nginuka wirithite muno na amenya ringi mbeca ithire huthirire wamenya mundu wa Ngai ni ukubangite weganiro igicunguruma kia 90 hari igana Ini Ngai ni utumaga icunje icio cia 90 cirugame na citungate muno akuhe hakiri ucihuthire wega nake ri agagikuhe hakiri ucihuthire wega nikio twiraga andu aguku thi ona weka maundu moru tiga gwika muno tiga guthie muno tiga kwagana no akiagana niki gutire competition ya gukoma na atumia othe bururi uyu wa Kenya ne ndukora iga mundu wa Ngai ne supermarket no menya uratuika hero wa ndagutie mundu ngimenya no kumenya na kwasa mundu ni aiguaga ningie mumocu muno taru thaici mutiro no yo hana virgin drone ria njagirite ni kwehinga maundu Ndiga kuna siwezi kudanganya bibi kuna ndio gwekenera angikorwo ni ndire ndora memero ni koinira Jehova Ngai kiga kiu tingia kuna Thank you ndakugeithia murori wakwa achaka kunyitoga ni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni ati ni uthite na mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetago Ngugi wa Karanja MC muboi wa baria marigo ngacokia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku uria uthie na mbere na gutuonie na njira ya subscribe na njira ya gukorwo kiraiki na njira ya comment cokagia ngatho cia manya muno tondu wa wendo waku tukuragira tabarira cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira ari muno tukuragira maundu maritu andu makoro makigera thiini wa uturo kwina andu ngimoka kwiturura guku kwina andu angimoka ukena guku kiu niki gitumaga twitwo the Murio family the only family with positive vibes toya mundu mweke wa kwiyaria kwiturura na mundu akari rugano rwake kuringana na uria angiona kwagirire gacokia ngatho umuthe twina mugeni mweru tukwo tuiku introduce ra kwa the Murio family tondu Murio family ituthie o igikuraga tumaga riri-ini imwe tuga thiini wa riri-ini uria ungi no tuguthamba gutikumenyithia maundu maria mothe turakuonia muthenya umuthi karibu sana thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi kwina andu metagwo Fine Rad Properties Limited acio ni endia a broti nguthi guku bururi-ini na makwendagiria broti kundu ngurani ni tukwo tukinyitane hamwe nao nigetha makoma gitura maundu meno mbere ya ndaya ngunyicogeni thiini wa tabaraitu. Thank you very much ugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku twina Apostle Ibua Kayole ndiuri apostle no munene ukira bishop kuringanaga na dini kuringana na dini tondu kwi dini ciikiriire hierarchy ya bishop kuma kwi deacon pastor reverend bishop archbishop icio itiko na apostle handu so no hierarchy ni ire ithu tutikitie apostle now is like an archbishop okay wanyo rake ndira mundu munene ni wego gakirino mwa tigaragaria ahoya githomo
Rĩu ngũrie rĩ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩ nona nĩ tũracenjirie tũ microphone. Rĩu rĩ na nĩ nginya mwĩkĩre nĩ ona nĩ njenjetie. Nĩwonete wega? Nĩ nyonete Ngai. Na mũndũ ekuona Ngai nĩ wega kuga nĩ onete Ngai. Ndo hana sangiuga mũndũ ũngĩ akuĩte mũthike rĩ. Andũ aya nĩ marakwarĩria. Andũ aya nĩ maranjarĩria. Magakiuga mũndũ ngata ya Ngai nĩ cũkwenda. Nĩ anogire mũno. Nĩ mũndũ ũcio. Nĩ twamũiguĩra tha mũno. Nĩ anogire. Nĩ anyotire. Nĩaheo ngatho. Nĩaheo ngatho. Rĩu nĩ ngĩhetwo ngatho. Gũkũ tuikaraga gũkũ twĩ family ya wendani. Nĩguo. Na hena kĩndũ kĩmwe ndũraga njĩraga andũ aya. I still repeat ngoiga atĩrĩrĩ. Yes. Nĩhoya Ngai atũteithie tũtũre twĩ andũ genuine in every transaction that we make. Very true. Very true. Gukorwo we genuine atĩ gũtirĩ mũndũ ũkoima na njĩra oige nĩ arĩrĩire kwa mũrĩo. Exactly. Na nĩ kwa ũndũ ũrĩa ũngenetie nĩ atĩ andũ nĩ mendete kĩndũ genuine na nĩ masapotaga ũndũ genuine. Mũno. Ũndũ genuine. Niĩ nĩ maragĩra apostle ithuĩ ũrĩa ũrekire. Nyua cai. Nĩ gacai. Na kwena marahĩtani makaiga nyue mũcuba. Rĩu rĩ. No although matirakĩgweta nĩ wakĩ. Marakiuga nĩ ndibei ya ratari. Na nĩ wega ithuĩ tũtirĩ hinga. Rĩu twenda wĩikare ithuĩ tũrĩehia no Ngai ũtũiguagĩra tha na agagĩtũtũria muoyo. Tũikaraga tũrĩega Ngai tuna tũmenyereire. Asante sana. Ndũkĩgeithie arori twambĩrĩrie. Erori aitũ a Mũrĩo family nĩ ũyũ wanyu ũmũthĩ ndĩraigire makĩnyita apostle wa watu wote. Apostle Ibua Kayole, Corridor Kenya 1, the Chief General Commander of the Army of the Lord. Welcome to this program. Nĩ tũkwendete mũno na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa othe makĩnjokeirie ngatho nĩ marakĩona nginya matonyo nginya matonyo nĩ mathondeketwo nginya tũthogithie tũtende ũguo nĩ ũkorakwĩra nginya inlet. Na nĩ wega ino ithuĩ twendaga rĩrĩ twendaga mũndũ ikare akenete mũno tondũ ũcio noguo thogora Ngai mũndũ agĩka wega Ngai nĩ amũgeithagia wega. Ũmũthĩ nyandĩkire Facebook ndauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wothe wanarũgama nĩgetha ahingie gĩconoko kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai witũ nĩ amĩkaga sure mũndũ ũcio ndagaconoka. Very true. Na onawe ngũgĩ nĩkĩo wonaga ndũthiaga thĩ na rĩrĩa wathiĩ Ngai agagũ-surprise na kĩũndũ tondũ wanarũgama ũkahinga gĩconoko kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai witũ arokũrathima mũno. Asante. Koguo andũ arĩa inyuĩ mũkundanagia tũmaĩ. Ngundia ithio. Ngundia yoko ngundia. Igũrũ nĩ rĩrathana. Rĩu kwĩna andũ marakenirio mũno akaiga atĩrĩrĩ ũreria andũ nĩ wega mũndũ kwĩmenyera Ngai. Very true. Nĩ wega mũndũ kwĩmenyera Ngai na tũtige mũtũrĩre wa faking. Why are you faking? Mũndũ nĩ emenyere Ngai we mwene amenye Ngai ũrĩa endete. Ndiĩ ndĩ mũkũrinũ ndirĩ ndathoma ndini ĩngĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo. We atũrĩte wĩ mũkũrinũ? Niĩ ndaciarirwo ndĩ mũkũrinũ ngĩmenya ndemenyire ndĩ na kĩgakobia. Niĩ ndemenyire ndĩ mũkũrinũ ndirĩ ndathoma ndini ĩngĩ na the representation ya ndini itũ yarĩ Ngai mũru, Ngai dictator, Ngai ũtendete andũ, Ngai ũtangĩrekanĩra, Ngai mũru. Yani the fashion nĩ twaheo ya Ngai nĩ Ngai rĩrĩ ona ũkĩandũ marigwo tũthekaga atĩa ta maraya. Nĩmo ona nĩ mandĩkaga ngakĩmũria atĩrĩrĩ tondũ tũtirĩ iraya rĩaku rĩ. Ũrenda twĩke atĩa? Ũrakĩenda twĩke atĩa? Kwenda huko. Wewe enda huko. Na mũndũ ũranjandĩkĩire ira atĩ apostle thikũ ici nĩ ũragana mũno. We ũraria ũrĩa kũrĩ. Niĩ ndĩraria ũrĩa kũrĩ. Tondũ rĩu ta rĩu thaa ici tũraria nawe haha rĩ he andũ merumu. Very true. Na matiratũthikĩrĩria. Ona matitoĩ. Rĩu nĩ ithuĩ tũkũmerĩte mathiĩ kũu. Magĩthiĩte kũu nĩ ũndũ wa show ĩno. Mũthingu na mũtherie na mwambũre. Ciugo citũ nĩcio citũmaga Njoginda yũkĩre. Tondore hapa ujinga. We tiga wanaguo naguo. Ithuothe tũrĩa mathia muoyo. Tũrĩa mathia muoyo na tigo kaheana na ndũĩ kũrĩa ũkaheanĩrwo. Ona mũthuri ũcio ngira nĩ arathiĩ na aracoka ndacokete nĩ mĩaka 2000. Ũhoro ũcio ningĩ wake ndũgũkĩenda ningĩ kuona ũritũ. Ningĩ ndũgake kuona ũritũ. Maithe maitũ meragwo no aroka. No nĩ wa gwĩtĩo mũno. Narokĩgathwo mũno. Asante. Rĩu ũgĩtũrĩte wĩ mũkũrinũ? Niĩ ndũrĩte ndĩ mũkũrinũ na ndirĩ ndeona mũthenya ona ũmwe
itari kiremba ukionana kimwiri wonanaga kimwiri na kiremba mundu wa Ngai ni tukirutaga ni ngwiraga kaingi era burori ungiuria mutungatiri kiuria ta kiu ni ubatie unjurie tondu we mundu tondu ni njikanaga wega andu barathirukagia kigati ona riu ndutigite gwika nawe andu ngina nyimbo cia Ngai gatuo ni waganu ati waganu ni onake ona riu ndatigite gwika nawe ni muthingu na status yake na stature yake ndiri yacenjia na ndigacenjia. I like what you are saying uri gatiriri Ngai witu ni muthingu iyo ni uguo niguo mutugo wake ucio niguo mutugo wake na ndabataraga ithuĩ ati nigetha atuĩke athingu asa ndabataraga ithuĩ nigetha we atuĩke muthingu ndagacenjia tondu we wakomania na mundu waku Ngai ndakomanagia nake asa we no kwirorera nima ni atindikaga tunataka power hiyo power ndio tunataka Ngai reo kaundu roigire ati uthingu wa Ngai ndungigerekanio na mutungatiri imbu uyu ona ngitigirora tiri no kona aga ukinya hau uguo ni gwitheria mundu ikaraga agitheragia. And let me tell you today Ngai niwe utuaga mundu muthingu by the way ti mundu asa tauni ndingigwita muthingu niki we uranjita wewe muthingu we kweri we ona ingero representation ya uthingu ni weri kama ndigane no no Ewana kwani ndire muthingu ndukire moru muno uri okou Ngai niwe utuaga mundu muthingu and let me tell you ngugi witu nigetha Ngai agutwe muthingu ni kuruta wira uria akuhete guku thi no noguo we wikagira andu manyumba ndukanatige ku ni kuguthinga ucio niguo thingu guthinga ri ti gukomania na mutumia uria ungi ti gukomania na muthuri na mutumia aca ucio tuwitaga umaraya ona niguo ngwira mwanake ungi atiriri uthingu ri ngwere ku modifine ngamwira atiriri unjire kana ngugeragia ri ngame uthingu kuringana na uthingu ni gwikaga wega hingo ciothe nduri na wiru ngoro-ini yaku ndorogaga we ngoro yaku ni theru hingo ciothe no andu monaga andu ingi ma define uthingu ati na gukomania aca no that is not ona mahia mara kanitha muno maingi huraga ndauti ciothe ri mahura mahitia magukomania tu mahuraga mahitia magukomania na njohi macio nimo mahitia maria kanitha nyingi cihuraga but that is not godly Ngai nikirerire Saulu ati gwathikira Ngai gukirite kuruta magongona that is righteousness kuigua maathani onoka mahingia ni gukirite maathani mothe naguo wendani ugakira igongona na ciotha igatoria cira wa Ngai ucio niguo Ngai ti maundu maya mangituigagirira twika mundu mwega wi kuu ri yes Ngai atakiugire ndukanathararie tondu ni ena mutumia na tuwe muratharia nake Ngai augire ndukanatharanie ni tondu mundurume ucio ungi angimenya ni utharite na mutumia wake ni gukuraga ti Ngai na ni ukuona thina na ndekuingirira ni ukurengwo mirigo njoginda ni kwambata nego tigithukanio Ngai ukuona thina ni ukuona thina we ni igire mawatho make makurumirirwo keugire atiriri ndukanagie na Ngai ingi tiganie wagia nengi ni ukuona thina no nginya uri ona thina ndukanecoiria mucio muhiana no mwacohe uinamirire wecohia no ukuona thina ndukanagwete ritwa riakwa ni itheru no kuona thina teaga muthenya wa thabato no wamurage ono ngiuria haha mundu uria utathiaga kanitha iyo macio ni mahitia gatagati gake na Ngai tondu Ngai augire teaga muthenya wa thabato wamurage ugathi kuhuruka ni uguo andu bathiaga kanitha gutia Ngai na indo ciao can I surprise you today ungiikara muno uteguthie kanitha Ngai ni agubangagira ihinda riaku ria kurwara bed rest ungiikara kahinda kanene uteguthie kanitha ungiikara kahinda kanene muno uteguthie kanitha Ngai ni agubangagira either ni ukuneka maguru uture nyumba mieri yaku 3 nginyo kinye miaka-ini nginyo kinye ihinda ria kuriha thiri ucio wa guthie kanitha Ngai ni abangaga ritani akamenya Sunday no ndunathie Sunday no ndunathie ikari ni wenderia guoya mundu wa Ngai ni gukwira matona ende kuigua ndigugwita kanitha icunje ciakwa ithatu cia kiumia ithaini no nginya ngucino rego na karaini kamandiko ndari ugetigira ndawa yaku ni ndinayo so Ngai we ni amenyaga njira ciake cia kwirihiria
Ngai nĩamenyaga njĩra ciake cia kwĩrĩhĩria no akiuga atĩ ndũkanatharanie Ngai ndakona mũtumia aca ndũkanaiye Ngai ũngĩmũiya kĩ nĩkĩ ũngĩiya Ngai ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrira nĩ kwĩrigwo ningĩ nĩ werira ataini ũrairagwo ratiria maya gwĩthima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheri nĩiguo kũrerwo wĩmenyerere ndũgakorwo nĩ kuuga ugaga ndeto na mĩromo ngoro-inĩ kũiyũire ahonokia aingĩ thaa ici we are hypocrites ahonokia aingĩ nĩ hypocrites na ũmenye ũngĩona andũ arĩa othe matwatakaga nĩ hypocrites cia wĩtĩkio nĩ andũ arĩa moire Ngai tarĩ wao Ngai ti ũguo haro kameme tiguka guo Ngai ti mama guo nĩ witũ ithuothe gũtirĩ mũndũ aiguire kĩo gũtirĩ mũndũ eta Ngai guka kwĩna andũ moire Ngai magĩtua atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ wao na mũndũ agĩciria atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa njũĩ Ngai rĩ kũringana na ũrĩa mũndũ anyonirie Ngai rĩ ũguo nĩguo Ngai arĩ hapana Mungu akuivo take your time nĩ ũkũmenya Ngai nĩ mũhanĩri wehia ndahiũhaga kũrakara Ngai ndahiũhaga kũrakara nĩ mũmandũ nĩ mũtugi nĩ mwendani nĩ mwendia andũ Ngai niĩ nĩ ndĩrathomire gĩthomo kĩnene mũno na wa mũhu na kũrĩa arĩ mũtumia ũcio Ngai aromũhe kĩhurũko kĩega gĩtathiraga atĩ andũ othe makauga andũ mũndũ ũyũ nĩ mũrogi no mathiko make nginya Ngai ndanarehe gĩthagathaga ona kĩmwe what is that nĩ Ngai wa andũ othe Ngai nĩ Ngai wa andũ othe nginya andũ arĩa matetĩkĩtie ekuo no amokeragia no amaheaga muoyo no amarathimaga mawĩra marĩa marutaga no amarathimaga ndũngĩunderstand imagine nginya Ngai nginya kũrĩa mũtangĩciria atĩ mũndũ arathiĩ gũkomwo nake na nĩ kũnyitwo aranyitwo kĩa hinya na akagĩa mwana what do you mean unaongea maneno gani wewe mũndũ nĩ kũnyitwo kĩa hinya no Ngai akarathima mũndũ ũcio na mwana ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Ngai ndandiraga mũno na formula ĩrĩa ĩkĩhũthĩka kĩrathimo kĩngĩ kauma Ngai ndiraga na kĩrathimo na hau nĩho ahonoki aingĩ mateagĩra ikinya tondũ moĩ matingĩruta biacara na andũ matarĩ ahonoki o moĩ marute wĩra na andũ arĩa ahonoku nacio nĩo maiyaga mũno Ngai agĩũka gũkũrathima ngũgĩ gũtirĩ njĩra atangĩgera kwanza wewe ũngiuga atĩ we wĩra waku ũrĩrutaga tu na hunjia na ainithia kwaya nĩ ũkuona thĩna utasumbuka ũrĩa mũrata witũ ũmwe hau arinaga nyĩmbo cia ndaci akĩhonokithio ũguo akiuga ndakaina nyĩmbo cia ndaci aronganĩirwo ndanateithĩka ararĩ hakuhĩ gũtahwo aracokire kũu akaina kĩrabu kĩna no nĩkĩ kĩratũma rĩrĩ andũ aingĩ mũno rĩ na nĩ ũkũnjĩra haha rĩ andũ aingĩ mũno ndana host haha hena gathiũrĩ maroiga atĩ makorani andũ arĩa makoragwo kanitha tarĩ hinga theru niĩ rĩu rĩ niĩ ndikoragwo kanitha ndĩ mũhunjia wa andũ arĩa makoragwo kanitha-inĩ okay rĩu nĩ ndikoragwo kanitha niĩ ndĩ mũhunjia wa andũ arĩa mokaga kanitha-inĩ na ndakwĩra 99.9% ya andũ arĩa mokaga kanitha-inĩ nĩ hinga theri matingĩgĩteithĩria yes can I tell you today niĩ kanitha wakwa tagĩakĩtwo nĩ ahonoki aingĩ nginya hau tũkinyĩtie kanitha nĩ mũndũ agakuona haha gũikĩria mabati merĩ nĩ mũndũ akanyona haha akanjikĩria mabati merĩ akanjikĩria mabati matatũ akanjikĩria kĩ ũguo ahonoki arĩ o hau nĩ Ngai waheanire Ngai akũrathime nĩ ũrathiĩ wega ndungata na woka kwarĩria andũ acio makũrathimaga rĩ matirenda wari ndoka kwarĩria andũ acio makũrathimaga makũyo kwenda wewe Nĩtangĩgweta kiugo nĩtangĩroria no ndĩramenyerera ũthingu andũ aya nĩmendete Ngai mũno na niĩ nĩkĩo ndĩmendete na ngũgĩ ndũkanage kũnjĩta kũndũ kwa mũndũ wothe wa Mũrĩo family don't I will be there because nĩ njũĩ mathabu ma Ngai he ũndũ ũngĩ ekaga gũkĩra andũ a gũkũ thĩ Ngai ndateanagĩra maũthĩ Ngai ndajanjaga and that is our statement today niĩ nĩ njugaga kanitha-inĩ niĩ ndungataga Ngai na triple G
Triple G yugaga atia? Genuine God, genuine worship, God of results. We don't judge. Na tutika judge mundu. Ithuĩ gatore kitugaga atiriri ati Jehova ungitindaga ukiroraga mawihia maitu ri no ucio ungirugama. Gutiri ona omwe. Actually gutiri ona. Ginya we muthikabu. Tigate ginya nie ginya ithe wa maroho maitu. Ndangirugama. Ginya pu. Nona ginya ithe wa maroho maitu. Ndakorire atiriri mundu wothe ungiuga muthingu guku aya maratuthikiriria ni mundu thiaga kioro na akaga gukinungia. No agikorwo ekaga uguo aria angi ndira mekaga. As long as ni uri kanungo thiini waku kanungo Uria mundu wa kawaida. As long as ni wingiraga kioro guo kirene ugakinungia mundu wa Ngai we nduri muthingu na ndungithinga we tukaheo muoyo wa tene na tene ni undu wa Ngai gutuiguira tha. Hena mandiko migaga atiriri tona ndikire muthomu wa mori. Thengio mutungatiri. Ati Ngai ni munene no ndatiagira mundu ono mwe mauthi. Tondu Ngai ni atwendete na atumbire na weaknesses citu. Oguo tuhana. Kengwire umuthi Ngai angiuga ndugukoma na mundu ona wirumu na ni urihite Airbnb gatingiukira. Nini ndera we winuke muconoku nginuka wiririte muno. Na amenya ringi mbeca ithire huthirire. Wamenya mundu wa Ngai ni ukubangite weganiro igicunguruma kia 90 hari igana. Ini Ngai ni utumaga icunje icio cia 90 cirugame na citungate muno. Akuhe akiri ucihuthire wega. Nake ri agagikuhe akiri ucihuthire wega. Nikio twiraga andu a guku thi ona weka maundu moru tiga gwika muno. Tiga guthie muno, tiga kwagana. Tiga kwagana. Wakiagana niki gutire competition ya gukoma na atumia othe bururi uyu wa Kenya. Ni ndukora iga. Mundu wa Ngai ni supermarket. No menya uratuika hero wa na gutie mundu ungimenya. Ona no kumenya. Na kwanza mundu ni aiguaga ningi mumocu muno. Taru thaa ici mutiro no yo hana virgin. Ndrona uria njagirite ni kwehinga maundu. Siwezi kudanganya bibi. Kuna. Ndio gwekenera. Angikorwo ni ndire ndora mimero ni kuinira Jehova Ngai kiga kiu gitingia. Kuna. Utoreta waritie na ndure wora mimero. Ndure wora thacia Ngai ro cigiragia. Thacia Ngai ro cigiragia. Nadi amekwambia kwamba hiyo musigo itaridi. Riu tabundithia andu ehoro wigie kwihoka Ngai. Ohoro wigie kwihoka Ngai. Kwihoka Ngai ni kumwirigirira ona haria hatari na gitumi gya kumwirigirira. Even the area gutai na gitumi. No ona hindi ria gutari na gitumi gya gutuma wirigirire Ngai ta wirigirire Ngai. Tondu gatagate gaku na Ngai gutikoragwo na broker. Gatagate wa kiraniro kia Ngai na kirathimo kia Ngai na wewe mwene gutikoragwo na broker. Can I tell you, ithuĩ atungatĩri tũrũgamagĩra harĩa wĩraga mũndũ atĩrĩrĩ ndĩndetie kũrĩ Ngai nĩgetha Ngai akwarĩrie rĩ ekũhũthĩra mũtungatĩri arie nawe. No mũtungatĩri ndakoragwo arĩ space-inĩ ya Ngai. So between you Ngugi and God there is no broker there. There is no broker. Gutire broker. Gutire broker. No wihoere wi kuu ri. No wihoere wi kuu ri. No waririe Ngai wi kuu ri na Ngai no agucokeria anja uri kuu ri. Tiga no aria Ngai ekirite formulas ciake ndamurutiriire wake wa wira ati Ngai ni amurire andu guku thi amamutungatire guku thi na mamurutire wira mari guku thi akimahe roho wake mutheru. Tondu guku ri ni andu maikaraga kuo koguo Ngai ri ahuthagira mundu wina roho wake ko administer maundu ma matu-ini. We ndukuhunjire irimu niki mundu wa Ngai ndaki ni maruta kio kia Ngai mamumenye enu ni kanitha gwitu tha ici. I advocate mundu oke na kirikaniro giake, mundu oke na notebook na mundu oke na karamu ga kwandika. Nigetha mundu ahote ku understand Ngai na perspective wingi. Tareke ngurie ungitora wirire Ngai ungwirire andu ninaona ukienda America, ninaona ukienda na we nyoko America utawahubiria nini? Ego ikaro kimayaga false hope. False hope. Ati ninaona ukinunua gari. Ithuĩ twina ngari ugutwira atia? Preach about Christ, preach about God. Ngai ni agutongia andu aria kwenda gutongia, Ngai ni agutwara kunene andu aria kwenda gutwara kunene tondu ona aria matwaritwo kunene ri tiwe wa mahunjĩirie.
nĩ Ngai wa matwarire Nĩ Ngai wa matwarire. ona naugaga atĩ nĩ njiguagĩra mũndũ ũrĩa ndenda kũiguĩra tha. Exactly. Na Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia na akarathima mũndũ ũrĩa yamũrĩire. Thondeka ngoro Ngai akũrathime. Thondeka ngoro Ngai agũcerera mũndũ wa Ngai. Tiga mũku. Tiwe watũkwĩrĩire. Tiwe watũkwĩrĩire mũthuri. Tiwe watũkwĩrĩire. Thondeka ngoro yaku na Ngai. Thondeka ngoro yaku na Ngai na niĩ hano advocate andũ othe arĩa matũthikagĩrĩria. Just mend a good relationship between you and God. Wa mũhoya Ngai arĩ kũiguaga. Na hĩndĩ ĩrĩa watua kũheana tondũ nĩ andũ nĩ magĩtũheaga ndũgatũhe nĩgetha ũrathimwo tũhe nĩ tondũ Ngai nĩ akũrathimĩte. Na mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo. Na mũndũ aheanaga kĩrĩa nakĩo. Wa wĩgie what you love kĩndũ kĩrĩa ũngĩiguithĩka thĩinĩ waku kĩu nĩkĩo kĩngĩkũhingũrĩra mũrango kũrĩ Ngai tondũ kĩheanĩte kuma na ngoro-inĩ yaku thĩinĩ. Are you understanding? No tũtingĩũka haha twambĩrĩrie kwenderia andũ guoya atĩ ndĩndona mathandũkũ manakua we mwene. Nĩ maku. Nĩ mathandũkũ mau ndĩrona. Rĩu andũ mamenye Ngai. Andũ mamenye Ngai. Andũ mende Ngai na matikamũtungatĩre marĩ na expectations ingĩ. Marerwo kwĩ arĩa matũrakwa anabii makĩragwo atĩ nĩndĩrona ngui njirũ yahetũka mbere yaku. Eke ngũrie Mũrang'a nĩ kũngĩaga ngui njirũ. Gũtirĩ kũndũ kũngĩaga ngui njirũ. Nĩ kũngĩaga ngui njirũ. Rĩu niĩ we mũndũ gũkwĩra atĩ Wanjikũ nũ rĩ? Family yanyu Wanjirũ, what is that? Nĩ gũtarĩ Wanjirũ ona ũngĩka kwanyu gũtirĩ Wanjikũ rĩ? Neighbor. Neighbor. They can understand. Andũ nĩ mamenye Ngai. Nĩ inyuĩ mũretĩkĩra kũhenio. Nĩ inyuĩ mũretĩkĩra kũhenio. Wenda kũmenya thĩna waku rĩ, wĩhoere. Ngai agagũkũhingĩria na mahoya rĩ, wĩhinge kũrĩa na kũnyua tiga ũthayo mũthuri. Tiga Ngai akuonekanĩre. Ngai akuonekanĩre, akuonie njĩra, akuonie kĩhumo rĩ kĩa maũndũ maya rĩ nĩ kĩrĩkũ. Let me tell you. Tondũ ndungataga mũthenya wa Wednesday, ngoragwo kanitha-inĩ kuma rũcinĩ rwa thaa 3 nginya thaa 7 ngoragwo na session ĩtagwo one on one. What is one on one? One on one rĩ nĩ mũndũ oka na thĩna wake anjĩre apostle niĩ rĩ ndĩragerera maũndũ maya, ũyũ nĩguo thĩna wakwa, ũyũ nĩguo thĩna wakwa, tũkawethera kĩhonia kĩmandĩko na tũkahoya Ngai. No ti mũndũ gũka gũkwĩra atĩ Ngai arauga atĩ igũrũ rĩnjĩgie, ona niĩ ndiũĩ, ona in fact yanjĩra nginya wakwa niĩ mwene. Na angĩtua kũnjĩra no anjĩrĩrie wakwa, nĩambĩrĩrie na wakwa. Yes. Thondeka ndũgũ na Ngai, Kristo agerage harĩ we. Thondeka ndũgũ yaku na Ngai, Kristo agerage harĩ we. Mũtungatĩri rĩ ũrĩthiaga kũmwĩra maũndũ marĩa Ngai akwĩrĩte. Do you can understand? Kwĩna Okristo maita merĩ, kwĩna Okristo wa mũthĩnjĩri gũkwĩra ũrĩa Ngai arauga na we kwĩra mũthĩnjĩri ũrĩa ũrenda kũrĩ Ngai. No understand? Na hau nĩho andũ aingĩ marorĩra. Tondũ monire karoto mũtungatĩri ndona kĩmbu. Ona kĩmbu kĩa green. Kĩ mahuti-inĩ ma green gũkĩa gũtuĩka green nĩkĩ? Are you understanding? Koguo ũrĩa ũrĩtuĩka interpreted na mũthĩnjĩri ũcio nĩ ũgũtuĩka manipulated. Na nĩ ũkũheana indo ciaku nĩ ũgũtunywo. Pio na nĩ ũgũtunywo, na nĩ ũgũtunywo. Haya ndĩrenda mũthuri ndĩrenda gũkũ-introducera haha ĩ. Oke haha. Nĩgetha ũmũgeithie nĩ mwĩkĩra nguo cikũhanana. Nĩ rĩu itonga rĩ. Itonga cithiĩkĩragwo ũndũ ũmwe tondũ nginya nguo tũkwĩgũragwo kũndũ kũmwe. Yes, Bwana David. Hi, Bwana David. Mũgũraga oro kũndũ kũmwe. Tũgũraga kũndũ kũmwe. Rĩu ngĩa nĩ ũragĩcia. Nĩguo gũtiagaga ũguo. Gũtikiaga ũguo nĩ mũtũrĩre. Mũtũrĩre nĩguo ũkoragwo hana. Yes. David nĩ ũkĩ Apostle Ibu. Ibu nĩ ndĩmũĩ mũno. Nĩ arutaga wĩra mwega mũno kũrĩa ng'enda-inĩ. Taguo na rĩrĩa merĩga mathiko-inĩ ma mũhurĩ. Nĩ ũkũmuona. Ngĩkũmuona na araruta wĩra mwega mũno. Nĩ wakĩhothire. Kana gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai oro ũguo. Uga ndwahutirio. Nĩcio mũhothi wakwa gũthiĩ naguo mũndũ. Asante sana. Ndokĩra show-inĩ. No twambe tũtige maũndũ macio tuma namo. Nyambe ndĩkĩmũhoe. Wamĩoe. Tondũ angĩkorwo gĩkĩ gĩkũrehete ndwona harĩ. Ũhoro ũcio nĩ wakĩthira. Ũkuga ta andũ arĩa maigaga atĩrĩrĩ rĩrĩa athire kwĩ Ngai akĩmwe kĩrendaga ro gũtigara amũtigire. Mũthuri nĩ twaria. Andũ aingĩ rĩ mahanaga ũguo. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Asante sana. Rĩu rĩ mũthuri ndakũ introduce rĩ mũrata wakwa nĩ nĩ egũtũgeithia rĩ etagwo David. Na David nĩ mũrata wakwa for a long time. Na mũrata wakwa kwa ihinda mũno nĩ njũĩ andũ arĩa twarĩ nao tene nĩ mamuonete tũkĩaria nake cia mĩgũnda gũkũ gwaku kana James TV. Yes. Na itanamba rĩu gũthiĩ rĩu kũrĩa ndagĩthire. Rĩu twakoragwo nake
na he's my brother, ni mũthuri tukianĩte itĩo mũno na nĩ arĩ kambuni ya kwendia mĩgũnda ĩtagwo Finerad Properties Limited. Na rĩu rĩ mũrata wakwa mũno rĩ nĩ arenda ku join the Morio family. Tuogo kĩmoinda ndikĩrĩ nĩ mũthĩnjĩri wa gũkũ ndeke mũingĩria rũru-inĩ nĩgetha atũgeithie tumenyane nake na akĩmenye na andũ arĩa maratwĩrorera na tondũ rĩu niĩ ndĩ ambassador wa kambuni ĩyo nĩguo baba ona Ngai nĩandirikaniite muno kindu kimwe one of the qualification ya mundu gukorwo thĩinĩ wa the Morio family gukorwo genuine. Very true. Na number 2 nigetha andu aya othe matwĩroragira gutikanae mundu karira ni tondu wa kuga ati nionire kindu kwa Morio family. Very true. So nikio gitumaga twire na riu turore andu genuine tukwota gutwarana na njira njega na riu twina David niokite guku nigetha ni utwira maritwa make ni gutwira ni atiekaga but ni wega tukumenyithie ni ati Ngugi wa Karanja ndi brand ambassador wa company tagwo Finerad Properties Limited. Na no mite investment no ni Properties Limited. Na ni jone gutugeithia Apostle Iburu kimunyitio geni. Karibu sana guku kwa Morio family. We don't judge but we are genuine. Karibu sana. No utige waganu. Niguo mundu amwiraga ona weka ndogeke muno. Karibu sana bwana David. Tugeithie hari ugo nijwe andu aria twambaririe nao ni mageithie, introduce yourself no introduce company yaku. Asante sana Ngugi wa Karanja. Amare twajetawo David Thugu na ni CEO company etagwo Finerad Properties Limited. Tugucokeria Ngai ngatho muno ni haria tukinyetie niguo gwiciria ni miaka mingi muno riria tware nawe kiria twambagiriria na Ngai ni akotuite wa gutwika mbere guthie gututeithia and we've done several projects na tuga seto umeshie mingi muno na tugacokeria Ngai ngatho muno and I'm very much happy. I'm back now to the guko in fact uyu niwe wari wa mbere guko by the way let me tell you ona uyu ri twina keri thutha kagoni guka ri uyu niwe wari wa keri guko no ri tukiamba guthuthuria mundu twendaga ninge kumuikia meri-inĩ ya roho nigetha riri ahota kuruta wira na njira njega. Riu Finerad Properties Limited nikimwikaga Finerad Properties Limited tudiraga na wendia wa ng'ondo na anything related to land. To ne tucukite tugoka tukona tigo kwendia land. We want to sell something good and genuine. We want to do value addition. We want to bring the gap. If you want to purchase a land, we can also do the due diligence. Ya mugunda waku, the initial purpose. We also partnered with the wakili. We are making sure that twendia migunda miega. And actually for the last more than 7 years, been in this industry. Na Ngai natuteithetie tutire mundu angioka kuga ati ndari heo title kana ambie kuga ngatwarirwo kundu riu arathie na gataru na ngwiciria na makorwo makiona project iria tugukorwo tukiruguria. It's a very nice project. Na netwekaga every time as Finerad Properties Limited kugura project. Consideration iria ikoragwo iri ya mbere ati uguraga handu ona ayo ngiaga kwendia So we of course need to make a priority ya mbere ithuĩ nĩ kwĩyenda. Very true. Ati kĩndũ kĩu ndĩragũra ta gĩakwa. Ati nĩgetha ona mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũka kũgũra na Ngai amũteithie setwo hau na family. Kĩndũ kĩu ane gĩkũrehe kĩrathimo mũndũ ũcio atuĩka kwaya. So we are very happy gũkorwo twĩ haha. Tũgũthiĩ na mbere tũkĩonagia customer itu project nyingĩ. Njũĩ nĩ magũkorwo co-invest na ithuĩ na magũkena. Waigua atĩ woka kwa mũrĩ David akoretwo akimisi kuguka guku muno no ndimwiraga atiri maita maingi muno na mwiro ni njui ni igua ngicokera ha ngoiga ati ni ta Ngugi wa Karanja gutiri mundu ona uriku ugate kindu giake kuma kwa Morio na ni tondu twamba gwika due diligence taru thaici uyu uri ni mundu inginyita ni mundu inginyita ni mundu njui ingihota gukinyira ona kundu guothe kaigwa de brand ambassador ni ndwika responsibility ni ndimioyaga nindu wa kugitira andu aya nigetha matikone uru riu koguo David karibu sana gugu kira twikane atiriri ithu twendaga CEO agoka ariwe niyo ndira gutumirwo ati tutumire secretary ukomenyane na andu aria nigetha mamenye ndiradirũ na CEO imwe kwa imwe wa keri mawatho mangi makurumirwo ni ati ithu twendaga ongo ta project twendia ukaheana title immediately mundu arikie ne heo title na ndirerie David one of the agreements igwera ni title tu ni ndiciheanaga
Nema nĩ gũbatie. Ndeni ndeciheanaga wewa nini ndeciheanaga ucio nĩ ũndũ ũngĩ nĩgetha gũtigĩra atĩ mũndũ wothe ũragũra mũgũnda. Number 2 tũraiguithania nĩ atĩ no nginya agũre mĩgũnda kũndũ kũrakũra na ihenya nĩgetha mwĩroreri ũratwĩrorera rĩ agĩe na kanya ga gũkorwo atĩ nĩ hota kwĩinvest na kĩndũ kĩa bata mũno. Wa mũico biũ tũrerana atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũkũwalk all this journey together nĩgetha andũ othe maratwĩrorera mahote gũkorwo mena mwĩhoko na magĩe na kĩrĩgĩrĩro. No toguo ndoiga nĩ atĩ ndĩ haha na twĩna ndungata ya Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie. David maybe ũtwĩre nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ mũndũ arabata kũgũra mũgũnda nĩkĩ abatie kũrora. Thengiũ mũno bwana Karanja na ngwĩciria andũ nĩ meragwo moraga nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo na nĩkĩo actually tũkire haha tũthiĩ na mbere na kwelimisha andũ na kweducate andũ nĩgetha nĩ kũrĩ andũ tũrĩa nĩme mathiaga kũgetha kũrĩa matathiĩte kũhahandĩte. Na ngwĩciria process ya kũgũra mũgũnda nĩ very simple. Process ya mbere ũbatie kuga nĩ identify ta Genesis Valley Estate nĩ ĩno na nĩ nderwo kũndũ fulani wabatie gũka ũconfirm wone hau ndĩrerwo nĩ ma nĩ ndona mũgũnda ũcio ona kũrĩ maũndũ mangĩ very informal ona gũka ũrie maneighbor gũkũ rĩ mũgũnda ũyũ rĩ warĩ wa Kamau na rĩu no Kamau rĩ nĩ arendagia na nĩ ũrendeirie kambuni nyendia mĩgũnda gũkũ ĩtagwo Fineland Properties Limited. After that mũgũnda twagũra nĩ watũragwo na ũkarutwo titles ũbatie ũtona ũtanathiĩ na mbere rĩ nĩ ũbatie gwĩka search kuga mũgũnda ũyũ ndĩrenderio nĩ Fineland Properties Limited are they the legal registered owners nĩo ene mũgũnda ũyũ ene a mũgũnda ũcio kana njũkire haha mũndũ anjĩra ndĩmwenderie on behalf ndĩrendia kĩndũ gĩtarĩ gĩakwa na rĩu nĩ kwendia rĩera koguo ũbatie kwamba kũ make sure that mũgũnda ũyũ ndĩrenderio nĩ Fineland Properties Limited taito ĩrauma rĩtwa rĩao nĩ rĩake yes wona rĩu nĩ rĩake no mũthiĩ mũke either no choose ũke kwĩ wakiri witũ na ithuĩ nĩ tũheaga andũ leeway ona ũngĩkorwo wĩ outside the country because you have had many transactions o choose wakiri waku of your choice agwĩkĩre documentation tũthiĩ tũneane search kana the title you make an official agreement you make a half of the deposit icio ingĩ to agree twagũtwara bondi rĩ you clear the balance. The purpose ya actually kwĩrwo ndũkarĩhe mũgũnda atĩ wothe ona ũtarĩ ũrarutĩrwo title rĩ ĩkoragwo in case hena kĩndũ rĩ ndũgũthiĩ kũhĩa twara tuothe ndũgũikia matumbĩ maku mothe ikabu-inĩ kĩmwe atĩ kĩndũ kĩu agĩkorwo kiuma na thĩna nĩ ũranyita na ihenya we nĩ nyitaga mũndũ wa Ngai no harĩ itonanagia nĩ nyitĩte atĩ ndũkũhĩa matua ciara ciothe at least rĩu nĩ wathiĩ twagũtwara bondi nao twagũtwara clear the balance yes. The process ya kũgĩa na title yaku rĩ the normal process ndĩbatie gũkĩria mĩeri 2 kana 3 ĩthiĩte mũno nĩ 3 no angĩkorwo rĩu hena the payment plan we nĩ ũrenda tarũ thaa ici rĩ ingĩkorwo ndĩna mbeca tarũ kwa mũhiano rĩ nĩ ndĩrenda kũgũra kĩea ndagũra kĩea rĩ na ndĩrenda title in the next 1 month haya njambe njĩkĩre nuthu title no ndĩmenuthu wa mweri ũmwe nĩ ũkũmĩona wega mũno because what we just need to do nĩ kũbuka bondi twandĩka agreement tũgũtware land transfer board nĩgetha title he kĩndũ gĩtagwo consent consent nĩ ũiguaga nĩ kũrarĩ na bondi every sub county nĩ ikoragwo ihetwo office irehetwo nĩ DC for that particular area that's district commissioner wa oversee board na nĩ ikoragwo na athuri aicagi-inĩ icio aya marendia mũgũnda rĩ nĩ mũmoĩ usifu wa area nĩ some of them kana athuri itũra makoragwo within that board nĩo mateithagia na transaction no rĩu no ũkore mũndũ ũngĩ rĩngĩ ndarĩ na mbeca nyingĩ auge atĩrĩrĩ mie nĩ ngũ make deposit thiĩ na mbere na kũ make payment rĩu ngenda gũthi mũndũ are board rĩngĩ ndarĩha 3/4 kana ngĩthiĩ kũrĩkĩria mũndũ are board so you can also start initial making payment wandĩkanĩra agreement kũringana na payment ya mĩeri ĩrĩa ũkwenda kũmũkĩra so ũndũ ma tũngĩenda kũassure andũ arĩa maratwĩrorera mũno once again David karibu sana huko kwa Mũrĩo family na nĩ mũrĩ muonaga maita maingĩ mũno gũkũ rĩu nĩ mũrĩ kũmuona gũkũ nĩkuo mũciĩ ũcio nĩwe ndungata ya gũkũ
nĩ arĩ a mũhothi na gĩcunjĩ gĩa nendaga ngũkũ ti ũndũ mũgima asa nĩ ndarapregrade ndire hema-inĩ cia kwĩnyara rĩngĩ ngũkũ mũhothi wa kwĩyendera ngatho taithi ta rĩu nĩwakĩmenya rĩu maũndũ so thank you very much na nĩngwenda all the fans of the Muriu family yes to nĩ mũnjĩhokete na nĩ njũĩ nĩ mũnyendete mũno na nĩ mũĩ ndingĩmũhĩngĩca in one way or the other atĩ now we have now David Thogo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na Fineland Properties Limited nĩo rĩu tũrakorwo tũkĩendia nĩo marĩũka gũkũ kwendia mĩgũnda gũkũ officially ni mtoto wetu sasa na kwĩna andũ angĩ mangĩũria atĩ tondũ nĩ brand ambassador wa kambuni ĩngĩ contract yathira nĩ yathira it is good to explain to that we contract yathira nĩ yathira na agĩkorwo hena ũndũ ũngĩ enda wĩgie kambuni ĩyo ndĩrarutagĩra wĩra no ũhũrĩre ngũteithie ona ndĩ gũkũ because tondũ nĩ wĩra wakwa nĩ gũtuĩka responsible kũrĩa ndĩramanjĩroragĩra so officially karibu sana gũkũ kwa the Muriu family ũndũ ũmwe tũkwenda gũkwĩra nĩ atĩ na gũgũthaitha o tũgũtũrĩka tũgũgũthaitha gũkũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkandĩra nĩ tondũ wa gũte kĩndũ rĩu tũkwenda gũkũria atĩrĩrĩ project ĩrĩa tũkwambĩrĩria gũkũ kwa Muriu family rĩ ĩhana atĩa na ĩkũ asante sana gwĩciria we have something good in stores for the Muriu family na hena project nĩraugire tuoka kũingĩra Muriu family ngũmĩta Genesis Genesis okay Genesis Estate nĩgetha andũ a Muriu family kĩambĩrĩria project ĩrĩa twambĩrĩirie nayo rĩ na nĩ yokire kũrathimwo nĩ Pastor Ibure ĩtagwo Genesis Estate tia pastor mũtarĩrie nĩ ndona he handũ ekũhĩnga rĩu twĩna Archbishop ni apostle nĩ wĩhia wako ndũgũkĩũrio no ngiri 20 cia kũhera mehia nĩragĩtũgũrĩra gĩa kũrĩa rĩu ĩtagwo Genesis Estate na project ĩno ĩ Murang'a na kuma Murang'a town just take 15 minutes na nĩ kilomita 10 gũka haha tuoka no mera ĩkwa ndĩ Nyoro nĩ gũkũ nĩ kwa ndĩ Nyoro Kĩharũ constituency by the way ona thaa ici rĩ niĩ tũkiumana ndĩ Nyoro niĩ thaa ici ngĩmĩtuka ngona-inĩ rĩake ngĩũka ti kweganithia ndũnanyona ndũhanga-inĩ ũrĩ njaci ũhoro ũcio na mĩgũnda ĩrĩa tũrendia ciroka nĩ kuonania nĩ tũwaine kuonania nĩ ndũrĩ mũndũ mũhũthũ ĩkwa ndĩ Nyoro actually it's just a few kilometers hena kĩharo kĩrakwo kĩnene ya sport complex by the you are right na nĩ ũkũmĩona and to make the matters good more good kuma haha gũthiĩ dual carriage ya Keno Marua nĩ 5 minutes barabara koguo no ũhote ku access from the highway nginya na kuma Keno gũka haha ndagĩka 20 minutes ndakorwo nginyĩte haha and people would be asking why Murang'a County na Murang'a County tukuga it's the next big thing and we are at the bedroom of Nairobi exactly tauni ngikara Murang'a town na nduta wĩra Nairobi I'm a good example very true na ugwĩciria teu gũkũ kuma haha ũgĩthiĩ Nairobi you just taking 50 minutes nĩ gũkorwo ũgĩkinya Nairobi na nĩ kũndũ kwega you can make yourself a country home no thondeke mũciĩ residential home kana project ũngĩbatara gũkorwo nayo gwakĩra aciari it's a very nice place na very habitable area so sɛ tũgũkorwo tũkĩmaco around mone the surroundings mone na the social amenities and this is one of the very big projects ndĩramenya ona tũtikũnina ona wiki igĩrĩ tũkũrĩkine rĩu rĩ kwa mũhiano rĩ cia nĩ cia mũigana wa kĩ cia nĩ cia mũigana wa 50 by 100 50 by 100 yes na haha twĩna very few projects there are around 10 plots na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia so tũrabatara andũ 10 a kũhingũra the Genesis na rĩu rĩ mũrori wakwa kĩndũ kĩmwe Apostle Ibuna nĩ ndĩrenda kũgathĩria kĩgiĩ broti ici rĩ season ĩrĩa njega ya kũgũra broti nĩ rĩu kwĩna mbura na tuoka na mbura in fact ndũkenderio maĩ kana ũguo project ĩno oguo tũrigania atĩrĩrĩ ĩkwa ndĩ Nyoro ĩno project na rami kuma rami haha nĩ ndeka 2 ũke haha mũgũnda-inĩ waku actually ndona tarĩ 500 meters yes kwĩna andũ erĩ ngwenda kũrecommendera broti ici tondũ ndĩraciona nĩ tũkũmonia mũndũ ũtũraga ethaga kũndũ agaka
kundu ungiaka muciĩ waku wa handu uri ungienda guthi kuhuruka kana mundu uringi neuta kawira kana wecokanire hote kugura brot ici brot ni ngwenda gukurecommendera keri brot ino no ugure uhande makondo riu haha ri u ni ngandamia handite ni tukumoni ici ni ngandamia ci haha uguo uria ni makondo ahandite ino uria ni makondo ahandite so mundu no ugure brot no hande makondo maku na makuheage mbeca oro muthenya ona wina kuunja kana wi kuria kungi nigetha uhote gwika maundu maria mangi mothe cia ni cia 50 by 100 na guku ri ti kuru turakwira weterere gukure ni gukuru already eyo ni oma eyo ni oma ino ona tigo neighbor already neighbor akwiri ni akite gukuru kundu tirakwira ati weterere gwake ati gukure ona uria ni yakite ona uyu ni yakite ko atiri tutiroka ri guku tutirakwenderia ati kundu ugweterera gukure ukugura kundu gukurite brot ni cia maigana wa 50 by 100 ukigo kundu ni kurite menya kwina barabara kwina mai kwina thitima kwina mathukuru na kwina makanitha koguo urabatara oguka guceto immediately warikiririo uguo riu ri brot ri ni njui ugikaigwa kundu gukurite ukimenya brot no nginya ukigure wega brot ni cia maigana wa ki brot ni cia 50 by 100 na turaciendia 700 no andu aria maguka a mbere ya tano ni tukumahe offer ya 660 660 yes asaru ni cash buyers kana ni aria marenda kuriha na installments acio aria maguka aria mekwamba whatever 660 yes na ni no nyende kuriria oria ndiona henwa we ndie ndingegetigwo na henwa ndingegeikara gete gikioro uguo ndikirigeze tucianyu utuike ate ukira wetu kubafu tuge mundu ndari na mbeca ciothe what is the minimum deposit amount akiwa ninjo igithungu the minimum deposit amount and the maximum payment duration period yes gwiciria the minimum deposit oge make 100 kana 200 uria tukuiguithania na the repayment period it's from 0 month to 4 months 0 to 4 months okay nigetha ri ndugagikare ninge na mbeca cia kambuni ndugagitorera na teri wa kambuni ti mundu wa ngai so mureri wakwa we uratwirorera tafadhali ni tukwenda tuhingure the Genesis Estate andu othe maratwirorera na namba ya Finerad Properties Limited nigetha aigue kana ndiranyita ni 0768 88 9923 exactly ni wewe 0768 88 9923 yes we ni uranyita undu nengo ikaikaranga itangi wambia kuhura thimu oro immediately na warikia kuhura thimu mabuku na actually mugundo uyu mbeca icio urendio nacio ni worth it ono ndu muramakia ni atiriri ni andu akwa ndiragitetera thengi ni kwa consideri haria broti mukiro uri ungi makuta no nyona cikendio 700 na 850 to 1 million yes actually ona hena kambuni ingi itakwenda ku mention no andu aria mahitukagira bara eno ri gwicema kumenya haha gwa thamakire hena kambuni irendia hau na plot icio ni 50 by 100 na irendio around 2.5 na haha mahitukagira guku ni moi ndameona so undu mutenda kwira mwirore-ini atiriri ni he kindu kimwe David ngwenda wike na ni nyonete andu ingi muno maki mistake na ndingenda andu akwa make mistake ugetha broti cia gutwenderia na tondu witikire tugutaraga ithuĩ turenda kugura nigetha tugakora na number 2 ri tutware kundu ramenya ni gugukura na ihenya kana ni gukurite taru guku watore ni kundu gukurite sachi thatire taru ni undu wa mbere ni ati ni ngwenda kia kimwe ha mwanyita nigetha ri tondu ndamenya kia giki ri ni ngucoka ngakiendia ona konda kigura thaa ici thutha wa mieri ingi 8 ni ngukiendia ciringi 800 kana nikiendia ciringi 900 kana ona milioni imwe tondu ni kundu kwina ihenya ni kundu gukura muno na ihenya muno so ni ngwenda kunyita ugeni andu othe maratwirora so I highly recommend na ndamwira ha ni recommend broti ici ati ni cirabatara ko cikigura mbeca icio na ni mbeca njega muno na ni mbeca tungiota gukorwo tukigura na mundu no kwina mundu ngigura igire kana ithatũ na kana inya
ona ungienda kuga urenda 2 3 4 of course riu twaria you also consider you na tuko head dispatch na gwiciria ena kindu na another opportunity ngwenda kwira aroli aitu that Ngai ni ndathimete na kauge kanini na when I was doing my masters project ni o athomete ginya masters ni abatie Edida. Mundu agituika CEO. Mundu agituika CEO ri. Ndungiko ni ubati ukoro urikarikarite githomo. Nigetha gakimenya tore andu. I did a project on the factors influencing the performance of the real estate. All right. And why some of those siabageri igacoka ikagwa. All right. Na gwise there are a lot of factors. So in terms of the knowledge, why do I have to come? I've done research, I've done feasibility studies. Twagukira uguo ati uri mwene kwenda kwambiriria ati migunda ni endagio kana. So the customer aitume na advantage that we are doing this to ena information na knowledge ili afati gwikwo even the valuation it's not overpriced, it's done with a moderate valuation of that particular. Then nigetha umenye riu David kindu kimwe kiria gitumaga wone ngirega gutuika brand ambassador wa kambuni nyingi tondu ndahingura andu mirango heaga andu ngoro yakwa. Riu andu amurio ni ngwenda kumuthaitha na gitio kinene muno munyite muthuri uyu. He is my friend. I know him for a long time. Na nini njikite uhiki by the way. Na kenikite uhiki. Na nini ndekire na we ni wikite uhiki. Ngwenda kumera atiri na muthu na turugamirwo hiki ni mundu umwe na muthu horu ngwendaga guka nigetha ndikieherie ndikiuge atiriri he is your brother ni mumenyanite nake hinde-ini nire na ni wega muno ni kumunyita guoko nake atu promise haha agatuconora ndugatuconora ona rimwe please rimwe engage nake mwaranirie nake ungigwa tutoigwa tesigo you can deal with him no ne mundu mugima ura mukundiru nake nigetha tuthie na njira njega undure ngwenda ku request mutungatiri ni ithu ni twendaga tukiambiriria project tukahoya so icon ni gukite na matonyo maku ri nguo cia tumia ri nguo cia tumia ndina cio na netheru na riu ri gwakinya ni maundu ma Ngai we become serious nigetha twitikirie nao nake ndungata ya Ngai metikire guka gutuhoera mugunda uyu nigetha andu aria mekugura ri niki gitumaga tuhoere mugunda kiria gitumaga tuhoere mugunda ni undu wa maundu maya ngugutariria na thikiririe to ndiguaga ni ubatio nikio ndawe guthie kahora no ndinyita na ihenya and this one is also good because ni tondu wa andu aria maratwirorera mugunda ni undu mwe ukoragwo we very sensitive muturire-ini wa mundu koguo tudedicataga mugunda ni tondu wa kindu kimwe tukuga umuthi gitagwo spiritual ownership ukonyita ni drageria spiritual ownership gatagate ka maundu maria makorwo na agreement itonyaga thirikari-ini ni ngari na mugunda ati nigetha ngari yo ituike yaku no nginya uthie kwa NTSA ucenjanirio logbook no nginya uthie kwa lands ucenjanirio title ogwo kwena transaction ya the physical transaction no gwo kwendekanaga thiini wa roho tondu o kindu o giothe ni kiri roho wakio ni kuri kigongona kiria gikoragwo ho na ni kuri roho uria wathaga mundu hau. So what we are coming today tukirathima mugunda uyu twagioka ugitigithukania na magongona maria mothe mangikorwo manarutiro tiri-ini uyu ownership oyo the akiroho maroho maria mothe manakorwo kuo kwina andu maroganaga kwina andu moraganaga nigetha andu aria megutura bururi uyu wa mbere uyu one uhuthu wa kwendia mugunda number 2 aria magoka magatheremera ho magatura ho na makagira thayo ho that is the reason. So thank you we are going to take enodugukuga namba no area gucia namba no ya ungenda our offices at Keno Mentor building first floor na ungenda go to reach no tuhurire thimo kana WhatsApp namba ne gucokera rege 0768 88 99 23 gucokera rege 0768
88 99 23. Na goko once again goko ni ndiheanaga title. Na ni ndire cihoyagira. Na we no uri cihoyagira. Ora cere mutheru. Uiyere ukirikio uji uiyere and talk to me na muikare mukiaragia in case maundu macio mothe nigetha tutigirire ugo. So David, karibu sana huko gwitu na ni juni tugutwana hamwe na ithuĩ na andu aya ni juni mugutwana hamwe nao ni megukwenda ni andu ega matire mauru guku tutijanjagia andu twenda kindu kimwe twitigirite muno ni kwa gutuika jeni ni macio mangi mothe. So mutungatiri wikire nguo ciaku twambe rugame hanini tu tumwitikirie kire nguo riu oke ena nguo ndiga ena nguo ciake hongona. Aya, thank you very much. Already ndungata ya Ngai riu ni akihariirie na matonyo nigetha tukihoere mugunda uyu. Reverend tukwenda kurina gitio kinene muno itikire guturathimira mugunda uyu nigetha aria mekugura mugunda uyu ugie na umithio muno kurio nigetha magacire na makinyanire na Ngai amonio huruko. Karibu sana. Thengio ni tugucokeria mathani ngatho. Ngai enda mundu amuheaga tiri. Ngai enda mundu amuheaga kihuruko. Ngai enda mundu amuigaga na thayu na kamwehereria maundu maria mothe mangimurehera kiaha. Ni tukwenda tucokerie Ngai witu ngatho ni gutuonera kundu kwega na kundu kwina thayu. O ati ono kono nie no ngure handu ta right. Yes, tondu ni kundu kwega. So ni tukwenda inyui mwikuria social media ni citu to dedicate mugunda uyu hamwe na inyui nigetha mumenye ati Apostle Ngugi wa Karanja na director witu ni twarathima mugunda uyu na ni murathimiku thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani thiini wa ritwa riaku ritwa ria rikirite maritwa mothe ni tukwenda kuritia muno ni tondu we wi Ngai mwega, we wi Ngai mutugi utugi na kuhonokania ire moko-ini maku. Ni tuoka haha ithuĩ ndungata ciaku nie hamwe na Reverend Patrick Ngugi wa Karanja na director wa kambuni itu iria twendete muno. Twaguthaitha mwathani wambanĩrĩria na ithuĩ ikinya o ikinya uthamaki-ini waku Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Nguria mutungatĩri Reverend Patrick. Karibu sana Reverend Patrick, tutiuma nake no imo hamwe na ithuĩ. Exactly. Asante. Good domera kiambiriria 12 muhari we mwe muguka mwena uyu tukwambiriria haha tondu haha twambiriria. Asante. Na riri Jehova kira Ibrahimu atiri ukira uthame bururi uyu utuire ume kuo uri na andu anyu ukiuma nyumba-ini ya thoguo uthii ukinya bururi uria ngakuonia na ni ngatuma thiini waku kume ruriri runene na ni ngakurathima. Ngai wakwa na mathani wakwa we uturaga muoyo tene na tene ndoka mbere-ini yaku nigetha Ngai wa matu nyambiriria makinya makurathima mugunda uyu. We niwe wonetie ndungata yaku kuria Ngai wa matu ungimutheremeria na guku Ngai wa matu ndagurite kuri gwake agurite nigetha Ngai wakwa na mathani wakwa andu aria Ngai wa matu marioka kugura guku Ngai wa matu makonera uhuruko na makonera kirathimo. Na ithuĩ twita ndungata ciaku twauga atiriri Jehova korwo twikaguo. Twauga atiriri ta ndungata ciaku mwathani korwo twikaguo. Twauga atiriri ta ndungata ciaku korwo twikaguo. Na ni riu ngikioya Ngai wa matu ikinya riri ndigetha ndigithokithanie mugunda uyu na magongona maria mothe manarutirwo kuo thamaki-ini wa Ngai roho na Jesu mathani witu. Witikire ni tondu wa kigongona giaku kiria gitongoragia andu moka guku mwathani ri bakagiaga thayu thiini wa ritwa riaku Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Ndeithia na maguta mutungatiri. Amen. Mwathani mwene tha Ngai we uturaga muoyo ni tukwenda kurathima tiri uyu twawathiriria kirathimo giaku twawathiriria utugi waku twawathiriria thayo waku Ngai wakwa na mathani wakwa tondu andu aya ni magoka magure na mature guku twahoya Ngai wakwa na mathani wakwa magatheremera kuo na Ngai wa matu magatigithukania na kira giothe kingituma bage gukenerera kirathimo giki twarathima na twa dedicate mugunda uyu uthamaki-ini wa Ngai roho na Jesu mathani witu. Amen. So tuguthi nginya kuharia. Thank you very much. Asante. Ndingehota gucokeria wega waku mwathani. Karibu refu tutwende. No ni ndaku hoyo tumage gwende muno na nguigua we muthenya ona utuku ni umenyage rira wega maitho
waku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ Thaburi 91 kũhoyo tũmage ngwende mũno na ngũiguage tũgũthomerwo Thaburi 91 kuma mũhari wa mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo hitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno arikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya. Ngai wakwa na Mwathani wakwa itũũra rĩtangĩrangĩrwo nĩwe arangĩri marutaga wĩra wa tũhũ haha nĩho hena mũhaka wa mũgũnda na mĩgũnda ĩno ĩngĩ Mwathani ndagĩgũthaitha nĩ tondũ wa wega waku ũgitĩri waku maguta maku na anointing yaku ĩtũũre hamwe na mũgũnda ũyũ ũthamaki-inĩ wa Ngai Roho na Jesũ Mwathani witũ. Na kuona Ngai we nĩ ũtũũraga muoyo twaitĩrĩria maguta maku kĩgongona-inĩ na twaitĩrĩria maguta maku mũgũnda-inĩ ũyũ tuge atĩrĩrĩ andũ a gũkũ marotherema ugai marotherema andũ arĩa marĩgũraga gũkũ marotũũra andũ arĩa marĩgũraga gũkũ Ngai wa matu-inĩ ũromahandaga wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia oha nĩho gatagatĩ githĩ tiguo 18 no rĩrĩ ririkanaga Jehova Ngai waku nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio. Ngai wakwa na Mwathani wakwa he andũ ũtonga wa kwĩgwĩra gĩtũũro ta gĩkĩ he andũ ũtonga wa kwĩgĩra kũndũ ta gũkũ he andũ ũtonga Ngai wa matu nĩgetha moke na moka gũkũ Ngai wa matu-inĩ ndĩũrĩ maririkanagia atĩ we nĩ wamaheire kũndũ gũkũ twarathima mũgũnda ũyũ twarathima kambuni ĩno ũthamaki-inĩ wa Ngai Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Harĩa githĩ tiho mũico kana gũkinyĩte mũgũnda ũyũ ũkinyĩte kũ harĩa ũguo erenga harĩa o huku cio kwetu good. Joshua erire Ngai mbara ya neneha yũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ nyambe ndĩtoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa ngumo na ũgociro gũcokerera ũhiĩ ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera manyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona iteri mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro gũcokerera rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita
aria witongoreirie matihotagwo ngumo na ugoci gucoke. Amen. Mwathani akumio. Amen. Riu ni nguratha ta ndungata ya Ngai toka nginya haha. Riu ni ndahoya Ngai atuhe nginya haria. Amen. Riu ni ndaratha ta muthinjiri. Amen. Riu Ngai atuhe nginya kundu kuriku nginya kuria thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tuthomere Reverend witu. Jehova niwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩaga atũmaga njara ciara-inĩ iria irĩ nyeki nduru andeithagia ngurumo cia maĩ o marĩa mena ũhurũko. Ngai ũrorĩithia andũ aku ngurumo-inĩ cia maĩ marĩa mena ũhurũko. Tũma andũ aku arĩa marĩũkaga gũkũ megĩre thayũ na megĩre gĩkeno. Ona director witũ Mwathani ũtũme ngoro yake ĩgĩe na thayũ na ĩgĩe na gĩkeno. Ũtũme onake Ngũgĩ wa Karanja egire na thayũ na egire na gĩkeno ũthamaki-inĩ wa Ngai Roho na Jesu Mwathani witũ. Amen. Maĩ maya Ngai wakwa na Mwathani wakwa nĩ ngũitĩrĩria gĩtugĩ gĩkĩ kĩa mũico njuge atĩrĩrĩ kũrogĩa muoyo. Amen. Njuge atĩrĩrĩ kũrogĩa muoyo. Amen. Njuge atĩrĩrĩ kũrogĩa muoyo. Andũ aya aku marorathimwo nĩwe marotũrio nĩwe na marorathimĩka nĩwe ũthamaki-inĩ waku Ngai Roho na Jesu Mwathani witũ. Nĩ ngũitĩrĩria maguta marĩa manungi wega tĩri-inĩ ũyũ ndĩũnyitithanie na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩa wega ndĩũnyitithanie na kĩrĩkanĩro gĩaku kĩa thayũ atĩ ndungata yaku director witũ ndĩekuona kĩrathima na nĩegũkenio nĩ tĩri ũyũ. Ndungata yaku Karanja nĩegũkenio na nĩekuona wega nĩ tĩri ũyũ. Ona andũ arĩa othe maratwĩrorera bangĩkagũra gũkũ tondũ nĩ ũkũmarehe-rĩ nĩ magatũraga na thayũ na nĩ magatũraga na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Sasa katikati sini pale pale vi hau tuko tukuhoera na tuhoere director. Good. 21 Psalms 121 itana imoko tondu riu gitu tiagituka kindu kimwe. Yes. Nĩngũtira maitho ndorererie irĩma-inĩ ũteithio wakwa ũngiuma nakũ. Cokera rĩngĩ. Nĩngũtira maitho ndorererie irĩma-inĩ ũteithio wakwa ũngiuma nakũ. Thiĩ na mbere. Ũteithio wakwa-rĩ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Ngai wakwa na Mwathani wakwa tutire na ũgĩ wa kwendia mũgũnda ũyũ na ũteithio witũ umanĩte na kũrĩ we. We nĩ ũtũmaga kĩndũ kĩendio na gĩkendeka. We nĩ ũtũmaga kĩndũ kĩanĩrĩrwo na gĩgathiĩ. Ndagĩgũthaitha atĩrĩrĩ Mwathani tondũ we nĩwe ũgũtũma andũ aya megendie mũgũnda ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũkegana tondũ ũteithio witũ ũkumana na kũrĩ we. Ũteithio witũ ũkumana na kũrĩ we. Ũteithio witũ ũkumana na kũrĩ we. Na rĩu Mwathani andũ aya makĩruta wĩra ndagũthaitha ũtũre marathimĩte. Ndagũthaitha ũtũre ũmekĩte wega. Ndagũthaitha ũtũre o mũndũ umuhete umithio wa gũka mũgũnda-inĩ ũyũ. Ona niĩ ndĩ ta ndungata yaku ndĩrotaranĩra na ũmwe wa Ngai akĩrathimo kĩa mũgũnda ũyũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩu ngũmũhaka maguta manungi wega ta marĩa Jesu Kristo ahakirwo hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo. Mwathani arokũrathima. Amen. Ũraigua kanungo? Ũraigua kanungo? Rĩu-rĩ Ngai akũheithie favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Onawe Ngai akũheithie favor. Maguta makũrathima mũgũnda-rĩ ti ta marĩa tũitagĩrĩria andũ arĩa makuĩte tondũ tũrenda na makoro me magoro mũno na matikoro me maingĩ mũno tondũ megoro taki. Rĩu Ngai witũ aromũrathima na niĩ ndamũrutĩra igongona na ngoro theru. Ithe ti wega tũhoe nĩ ũndũ wa andũ arĩa. Thank you. Tukihoyagĩrwo korwo imwe wa arĩa megũkorwo mũgũnda ũyũ nĩ mũrathime. Namba ya Fineland Properties Limited nĩ 0768889923. Waranĩrie na Dave imwe kwa imwe akũbange mwĩgĩre mũgũnda ũyũ na mũthereme twarĩkĩrie mũtungatĩri atũhore. Thank you very much man of God. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũrathimĩra mũciĩ ũyũ. Rĩu nĩgetha ona aya makĩwa mamũkĩre boy mũrathime. We don't take it for granted. Thank you so much. Yes. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ twakinya gaturumo ka igongona ritũ. Twagũthaitha atĩrĩrĩ Mwathani rathima kambuni ĩno. Rathima Ngũgĩ wa Karanja. Rathima andũ arĩa othe matũmaga program ĩno ĩkinyanĩre. Twagĩgũthaitha atĩrĩrĩ andũ aya nĩ tũkũmenderia mũgũnda ũyũ mahe mbeca cia kũgũra. Mahe mbeca cia kũgũra na Ngai wa matu-inĩ ũkamahe gĩkindĩrio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Niĩ ndĩ ta ndungata yaku ndatiga kĩrathimo tĩri ũyũ
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroganĩrĩrwo nĩ ngo ciothe tene na tene. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩrotũũra kĩrĩ igai ritũ rĩu ona tene na tene. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ ũikaragia ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Thengiũ mũno Reverend Patrick nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ igongona rĩrĩ. Ngai witũ arokũrathima mũno. Asante sana.